wa Muthingi TV tugakorwo tugicoga muheranyo ndo wa technical hitches iria ciagituma tabarira itu ya muthia kana ya metameta cia mathako ikirwe kirengekano inde ne twagicokereria atwagikwira pole sana ni maundu maikoragwo makihanika guko ari studio ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutirorera na gutwihokera weroreri waku tukwiraga tutingiriho utariho eke twagicokereria rigetha tukorwo tugithie na mbere kinya kuria Iharo-Ini nie Getkombo Iwajao agikorwo ni hindi yaku ya mbere kana hindi uragikorwo ukihingura session-ini yaku ya Muthingi TV tutiurite tuko inandi tuko area nie Getkombo Iwajao kana kaire tuka mathako that sports girl na gitio kinene njitikiria tukorwo tugicokereria ginya Iharo-Ini nakuo atumenye uria ciana cia atumia aira ikorwo ikigarika Orikane ati no korwo gitutigira ndomereri yaku akora mwana wa Muthingi TV ni wa ukora ni mwana wa Facebook kama wa X ari Muthingi @Muthingi TV ari Twitter na mwana wa Instagram tukiria kwa Muthingi TV na mwana wa Facebook Instagram Twitter YouTube show the tuko ko ari Muthingi TV na gitio kinene ri ujitikiria na ihenya tuko tugicoka Iharo-Ini kuona ati ithaa ringi ni tuko na ageni kuria tuko tukiaririria ciege athaki na mithako guko bururi-ini ona nja wa bururi na tugicokereria kana tukiingira Iharo-Ini turike ginya kuria county-ini ya Uasin Gishu kuria mahenya ma kindu gigitwo barabara ya Kapsabet micro makihanika kiumia giki na kuria muhanyuki mwena-ini wa Nyarari mundu gwitwo Judith Jep Ngetich mwena-ini wa Nyarari uraikorwo kihotana araikorwo ningi mwena wa arume mundu gwitwo Bernard Langat uraikorwo kihotana betika ici iri iraikorwo ikihanikira kuria barabara-ini ya Kapsabet. Preparing to join road race. Yeah. 10K and also 15 half marathon. Kiona umeingia kwa Kenya top 20 ama top 10 inaonekana uko na potential ya kukimbia. So kwa wale wenye hawakuweza kuingia top 10 kitu mwenye anapea motisha naambia tu wangangane. There is a lot of talent which is not tapped at the grassroots. There are many people organizing many events with the champions, with people who are already not at the bottom of the pyramid. And that is why we said Betikana community is going to the grassroots to pick those people who have no opportunity in the counties, and therefore we can reach that talent and uplift them. Aya tugitigana na icio cia kuria mwana wa Kapsabet na cio beteka cia gutwarithia maithikiri-ini itanyitwo kuhanika na kuria beteka ici igũkorwo igĩthakwo kilomita 20 kilomita 60 na kilomita 100 ria 20 na kuria athaki moretio kana atwarithia a maithikiri moretio gũkorwo makiyandĩkithia na njĩra nene etha makorwo makinyita itemi beteka-ini ici. Enjoy your race. All right. Thank you, Mama Pita. 1, let's go! I'd like to ask you if you want to take pictures and you are posting them on social media, please go on and Do your best. Do your best. Na tugitigana na icio turike ginya beteka-ini cia golf kuria muthaki ogwetwo Muigwa aikorwo kihotana beteka cia Windsor Classic kana kuria araikorirwo akimata points 2019 na kuria araikorirwo githakira kiharo-ini giu kia Windsor kiria kiri county ya Kiambu mundu gwetwo Muigwa aikoragwo kana akoretwo akiuma kana aumite kirabu-ini kia golf gia Kiambu Golf Club. For the 2024 edition of Windsor Classic. Windsor Classic is part of the Kenya Amateur Golf Series under the Kenya Golf Union. And this year I'm pleased to announce we have 130 entrants
This year we have a cash prize winning of about 450,000. Will be redistributed to the top 20 players. So I'd like to encourage everybody, come and support your fellow members, come and support your friends from clubs. For lovers of golf, come out and watch. It's going to be a very, very good tournament. I'd like to particularly thank NCBA for being a title sponsor for the Kenya Amateur Golf Series. Haya tugitigana na icio ciĩgie mũndũ wĩtwo Mũigua mbĩtĩka cia golf aturuge nginya mbĩtĩka-inĩ cia gonyana kũrĩa mbĩtĩka ici arĩ cio mbĩtĩka cia rugby. Team ihambataga mbĩtĩka icio ya gĩbũrũri arĩo team ya Lionesses hamwe na team mwena wa Nyarari arĩo team ya Lionesses na mwena wa arume arĩo Shujaa makĩrĩ kũrĩa mwena wa Hong Kong kũrĩa magĩkorwo magĩtũngana kana hihi team ya Lionesses magĩkorwo makĩhũrwo nĩ team ya Hong Kong na mĩbira 12 harĩ gĩbũgũ na kũrĩa na Shujaa maraikorwo makĩhũra team ya bũrũri wa Portugal na mĩbira 19 harĩ 12. A receiver. Haya tugitigana na icio ciĩgie mbĩtĩka cia gonya arĩ cio mbĩtĩka cia rugby tukorwo tukirika nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa kĩrabu kĩa Meru Police FC nĩ kĩragĩkorwo gĩkĩona kana nĩ kĩragĩkorwo gĩkĩhũrwo njeki kĩmbeca nĩ kambuni ya wĩigithia arĩo Fincop Credit kana bengi ya Fincop Credit thutha wa Fincop gũkorwo makĩhingũra rũhonge rwerũ kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa team ĩno kana kĩrabu gĩkĩ kĩragĩkorwo gĩkĩamũkĩra ciringi 151 na kũrĩa makiugĩte atĩ nĩ makorwo magĩtigĩra atĩ team ĩno nĩ yaikũra kana kĩrabu gĩkĩ nĩ gĩgĩkora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona thengia wa gũkorwo maikarĩte kwa ihinda matarĩ na mũndũ wa kũmahũra njeki kĩmbeca na kuo kĩrĩa kĩrabu kĩa Meru Police meranĩire gũkorwo makĩrutanĩria na nĩ mahambataga mbĩtĩka cia irathĩro rĩa bũrũri cia iria irũgamĩrĩirwo arĩa magĩramataga kagi gũkũ bũrũri-inĩ arĩkĩo Football Kenya Federation na kwĩranĩra atĩ nĩ makorwo makĩendia rũhonge rũrũ rwa Fincop na gũkorwo ĩkĩmarehera aigithia makĩria kuma kaunti-inĩ ya Meru. We are so much grateful to Fincop kwa kuona when someone ana realize there is a potential in you, unafurahia sinivo. So wameona potential in our team, at least wameona tukipata na we can sell them and still wataweza kutuinua tuende to that level yenye hata sisi tunawish. Sisi kwa leo tuko hapa kupokea mdhamini wetu mpya ambaye ni Fincop Credit. Amefika Meru na tukajadiliana naye na akakuwa mdhamini wetu katika Regional League, FKF Regional League, Eastern Region, Zone A. So Meru Police are participating in that league. Yetu ni kushukuru mdhamini wetu na kumtakia kila la heri. Ni mdhamini wetu na pia tumetakuwa marketing agent au marketing wa brand ambassador wake katika zile kaunti 4 ambazo tutakuwa tukichezea. Meru branch will serve the entire of this region and the beauty about being in Fincop Credit to our customer is the convenience. In terms of turnaround time, vile mwenzangu amesema ukikuja Fincop Credit tunahitaji pesa, tunapeana pesa kuanzia 100,000 mpaka 25 million.
Haya, tukitigana na ciana cia Metameta cia mathukuru ma secondary ni matanitanyitwo gukorwo ikihoro jeki kuria kaunti-ini ya Siaya ario kaunti iria ikorwo kinyita geni Metameta ici na kuria Metameta ici tanyitwo guthakwo thiko 14 na kuria macukuru maingi ni makoretwo makiyandikithia Metameta-ini ici. Thank you, Madam Karisa. Today we are here at Siaya Institute of Science and Technology to witness the official opening of Siaya County Term 1 Games and Sports. We are very happy to be associated with the Siaya Secondary School Sports Association. We as Kupet Siaya, we have always been a partner and we do participate in supporting and sponsoring this particular activity. We have provided all the water that is going to be used in this activity. We have also donated trophies that are going to be awarded to winners in this activity. I wish to, on behalf of the teachers and the entire sporting fraternity of Siaya, express our disappointment that we are starting a championship without a single semblance of funding to run the activity. From here we are going to Senge High School. We know drama festivals are going on and we suspect the story is the same. We do not necessarily want to stop the activities, but the activities are going to stop automatically if that funding is not allowed, is not availed. I want to state here that we as Kupet Siaya, we are not going to negotiate on this. And we are not going to take anything other than funding of these activities. That is our bare minimum. That is our position as Kupet Siaya. Kupet power. Haya, tugithie na mbere guku bururi-ini na acio kana nao anyitite migorani ni meranire gukorwo makigacirithia muikarire wa kagi guku bururi-ini kuria maugite ati athaki aingi ni makoragwo makigerera ihinda irito guka riria marathaka na kuria meranire ati ni makorwo magitura njira kana ni makorwo magithondeka mitaratara iria magutigirira ati muikarire wa kagi guku bururi-ini no aikorwo ukiagira makiria na kuria maugite ati ni makorwo makirora mathina maria makoragwo makigomera athaki na nigemagutigirira ati athaki othe na aria othe marakinyita itemi Metameta-ini ni makorwo makigia na ihinda ihutho guoka ni mithakire na guoka ni miikarire yao ya hau gabere kana miikarire yao ya hau thutha-ini. Haya, tugitigana na icio ciege anyitite miguko makiagirithia kindu gigwitwo kagi nayo ministry ya Mathako iria kiri rungu wa mundu gwitwa Sias Ababu na Mwamba ni meranire gukorwo makigacirithia iharo guku bururi-ini kuria mwaka wa kigina wa 2024-2025 bururi wa Kenya ni utanyitwo gukorwo ugiakwo iharo mugwanja iria ikinyanire ikiro cia kimabũrũri na kuria makiranire ati ni magutigirira athaki aingi ni makorwo makinyita itemi na oho o muthaki ni ikorwo akigia kanya gake ga gukorwo agikuria taranda kuona ati athaki aingi ni maremagwo gukorwo makihuthira iharo nyingi kuona ati iharo nyingi itikarite kana itiri na miikarire miega iria raikorwo ikihotithia athaki aingi gukorwo makinyita itemi guona guoka kana guoka ni kuona ati ni uthaki wa Metameta. Is that if nothing has happened by that time, then our re-election, some of us, will not be practically admissible. So maybe I was just thinking, which is the plan? 7, then what before 2027? Like this financial year, which is 4 months remaining, and we accomplish the 7. And then immediately we get into July next year. We have leg room now to incorporate the rest of them. So if, and by the way, this would be a litmus test. If we finish the 7 in 4 months, then you can almost do a mathematical calculation and see how then we'll be able to move fast. Now, Chair, we are grappling with around 10 pieces of study that are scattered all over that we must finish because
It's governments come in what we call a perpetuity. We have made sure that the fields that had been developed are intact. So we pushed, and I think the chairman, you are there, we pushed the stadium to a place that had not been developed, meaning the whole ecosystem of training grounds and everything else still exists as were intended. Haya, na tutigana na icio na kio kana nayo kambuni ya Extreme Sport na ikorwo ikinyitanira kana nira ikorwo na mucemanio na irabu nyingi ire hutagia mbeteka cia ngathe ya kere aricio mbeteka cia National Super League ligithakagwo guku bururi-ini na kuria Extreme Sport maikorwo makiranira ati makorwo makinyitirira irabu ici ni kuona kana guoka ni horo wigie kimbeca kuria Extreme Sport na ikorwo ikineana mibira kuria irabu ngurani na ciringi milioni 2 ire ikugayanio hari irabu ici cia NSL na kuria maugite ati ni magutigirira irabu ici cia NSL ire marathaka ni maikorwo makiona umemerekia wa imwe kwa imwe mbeteka cio igithakwo kuona ati mbeteka cia ligi ya kana cia ngathi ya iguru nicio ikoretwo ikionanio kana nicio ikoretwo ikiheo kanya ga uko ikionanio TV-ini no indi NSL makorwo magitigwo thutha kuria Extreme Sport merandeire ati makorwo makinyitirira miturire ya athaki aria marahutia mbeteka ici nginya makorwo magikinya ikiro iria mendaga. Alizoanza kwamba meeting sio kuja kwa lecture na kwa watu kwa nzuri sana mkiaribu. Very excited to be here today with the National Super League teams, and we have announced as Extreme Sports and some of our friends that we will be supporting this division in terms of monetary support, but also with some equipment, and we've given them balls today. We will continue supporting our grassroots football right from the bottom to the top. KPL can only be strong and KPL can only succeed if we get the foundation right. Today we've given a total donation of 2 million shillings that will go, I'm sure, a long way into supporting some of these clubs that are really struggling. Every NSL team will tell you that they hardly are able to meet their weekly requirements. They are not able to travel to some of their games. They are not able to pay wages. They are not able to pay their technical bench. And all this is as a result of lack of sponsorship in this particular league. It is about time now we attracted more support into our football, but that will only come if we have good governance and we have transparency and accountability in football management. NSL teams for very many years have been ignored, but this is also because we have not really built a strong brand around that particular league. This will change into the future. I want to urge and ask all the teams to work together, to collaborate, and to also insist that all stakeholders, including government and including private sector, must join hands to support some of these clubs. Naitwa mwenyekiti wa Celebrate Leons FC na leo tumekuja hapa kwa minajili ya mkutano. Tumekuwa na Hussein from Extreme Sports na tumeweza kuongea kuhusu vile ufadhili wetu wa NSL inaweza patikana, na tumeweza kusaidika kama mipira, na pia tumepata token kidogo ili tumudu ile mamechi bado tuko nayo. Mjuavyo ligi yetu ya NSL haina sponsor, so tumekuwa tukikimbia pale na huku tukitafuta sponsor. So tunafurahia sana kwa ile usaidizi wametusaidia pamoja na marafiki zake, na tumeweza kuwa na mazungumzo mazuri sana ambapo tunaona kama viongozi wataenda chukua hatua vile Hussein na timu yake Extreme Sport wamechukua, football kwa inji itaenda mbali sana.
Haya, na ripoti ya kindu gigwitwo kana ya kambuni ya Extreme Sport magitungana na NSL ni uraikora gituhe kanya gaituga gukorwo tugiikiria tugicokereria ntugucokereria na ageni ya tukorwo tukiaria uhoro wigie mbiteka guku bururi-ini. Hihi ni mariko turaikorwo tugitanya makorwo makihanika kuona ati maundu ni maingi maria tukirirwo kiumia giki. Hihi ministry ya mathako ni thiete na mbere na kuhingia maundu maria yatwiriire. Hihi niko turaikorwo tugitera njira twita bururi kuona ati Lionesses maraikorwo makiambia uru guoka ni mbiteka-ini cia gonya mauna mange maingi ni itha-ini riri akana hihi ni ikereka-ini ritu ria keri ria Metameta cia mathako ria kwa Getka wa boy wajao kana kairetu ka mathako tukorwo tugiikiria gukwari kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woyi wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate ikae thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika niyo ndama ateti megwateire. We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Riu ndiye gutari na minwe maandamano maria marehwo ni baba wa nyuka wanyu ri gutiri mundu arathwo nyitanira na Kariuki wa Ndwati akiunanira njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambiririo thaa 2 cia hwaini nginyagia thaa 3 cia hwaini tukigereka gabiro utongoria wa bururi tabarira-ini ya kuendete ya kurunga igiri guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Mithako marefeta nyimbo cia unduire tucunjĩ twa Bibilia nyitanagira nani MC Hype Jemo o juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya 3 cia kiroko tugathoma tugakena na tugacanjamũka. Gutire ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngoi-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihang'eri guku kwa Muthingi TV. Uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia. Tuthondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Giandikwo ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki haria rugongo
Nĩ o kiumia wa kerĩ cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Mũthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokogana na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitana nanie Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndiranengeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba. Mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga, no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muthini. Makaura gudi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui ni ndio ndoka tunoherero hari na muti hau. Lakini sasa at the end of the day nduri na handu ha kurira. Na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya, tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Asa. Ndarega asa. Karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tuko fio na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tabarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hiera thamake. O muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi. Waigwa firingi ya huho kamenya ni hindi twi ona wa Max tugutwera nginya iharo-ini atukomenyithia ciĩgiĩ athaki mithako nondano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kagi gwĩthambĩra mahenya cricket hockey gonya na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra nanie that sports girl wa boy wa Njaũ o Juma wona cihanda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Metameta cia Mathako gũkũ kwa Muthingi TV.
Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Mamisheni dereva tusimame. Wewe dereva wewe. Mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Uri murimi munini na ni uravatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro. Ihinda nĩ rĩrĩ, amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja. Wanjiku ni kurira ararira woyi wakwa. Ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite. Ati acio me ofisini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire, acio nio meheire mandate. Eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures which will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia. Kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokire bururi uyu
noguo njohi iraingihire kuma kuri anake agikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriko? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika ni odama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihida ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Uri ndio gutari na mino mahada mano mara hole papa wa nyuka wa nyuri uti mundu aravu nyitanira na Kariuki wa Ndwati akiunanira Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makirunga ici ni o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukigereka gabiro utongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ ya kwendete ya kurunga igĩrĩ gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Mathako Marefeta nyĩmbo cia ũndũire tũcunjĩ twa Bibilia nyitanagĩra naniĩ MC Jemo o juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya 3 cia kĩroko tũgathoma tũgakena na tũgacanjamũka. Gutiri ngware ebiso nikio na ithuĩ rĩa nauma ngo-inĩ tukiumagara tukeribariba nĩguo tukahang'e gũkũ arĩ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri gũkũ kwa Muthingi TV. Ũguo nĩ tũtambũrĩte kĩo na wĩrutĩri waku mĩethere-inĩ nikio tũkaga o hau haku wĩra-inĩ tukagĩa gĩikaro tukamenya ũhangaga atĩa na wanjĩrĩirie atĩa. Thondekaga indo cia thukuru kuma baby class. Ngĩandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o kiumia wa kerĩ ciĩhanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri o gũkũ kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Mũrugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe. Na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court ni ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokogana na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitanira nanie Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thome na tuhiganie ciĩgiĩ watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Rĩrĩa nengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba. Mwana kĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu rĩ no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno.
konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endwa aitũ, amwe makimenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ. Makaura ngundi ta bag, kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui, niĩ ndiũĩ ndoka tu nohererwo harĩ na mũtĩ hau. Lakini sasa, the end of the day, ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Teri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi. Waigua biringi ya huho kamenya nĩ hĩndĩ twĩ ona wa Max tũgũtwara nginya iharo-inĩ atũkũmenyithia ciĩgiĩ athaki mĩthako nondano na maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia kaĩ gwĩthambĩra mahenya cricket hockey gonya na ingĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nyitanagĩra na niĩ The Sports Girl wa Boy wa Njaũ o Juma wona cianda wega thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Metameta cia mathako gũkũ kwa Mũthingi TV. Next time panga live. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Bua muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya, lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time hata angalia barabara. Simame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 1000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives.
uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. The University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjikũ nĩ kurira ararira woyi wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofici-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate ĩkaĩ thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gĩa kuongerereka kwa garama ya mũtũrĩre ikionekana gwakĩrĩria o gwakia. Kuma rĩrĩa ndeto cia ũgĩkũyũ ciokire bũrũri ũyũ noguo njohi ĩraingĩhire kuma kũrĩ anake a Gĩkũyũ. Hihi mũrũgamo wa thirikari nĩ ũrĩkũ? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wĩingĩ na ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ ũgatuĩka nĩyo ndama ateti megwatĩire. We are where we are today it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda nĩ ikinyu twarie marĩa matũkoniĩ ithuĩ nyũmba ya Mũmbi. Rĩu-rĩ ndiye gutari na minwe maandamano marĩa marehwo nĩ baba wa nyuka wanyu rĩ gũtirĩ mũndũ ũraratwo nyitanĩra na Kariuki wa Ndwati akiunanĩra njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũkĩgereka gabirũ ũtongoria wa bũrũri tabarĩra-inĩ yaku wendete ya kũrung'a igĩrĩ gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mithako, marebeta, nyĩmbo cia ũndũire, tũcunjĩ twa Bibilia. Nyitanagĩra nani MC Hype Jemo o juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka.
kuria gutire ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngoini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihang'eri guku kwa Muthingi